Thank you muno mwiro riri wa Njata TV na no tugithiete na mbere oro wega tukiambiriria kiumia giki thoko citu tukorwo tugicimurika ngomenyithie uria ciakorwo cigeikarite kana kwina ugaruruku na kwina ugaruruku munene muno indo ni ciakorwo cigecenjia thogora wakorwo ukiambatira mweri uyu wa keri ariguo tugika thoko itu ya mbere muthenya wa umuthi tukwambiriria na mbembe ikoni aria kiro 90 na rendio kuria tauni ya Naikuru gatagati ga ciringi 1,900 kuria mwena wa Thika rendio ciringi 2,500 uguo ni kuga ni riakorwo rikiambatira Mombasa rendio ciringi 4,000 na kuguo ku mucii wa Nairobi riakorwo rikiendio ciringi 2,600 ikoni aria mbembe ria kiro 90 Bosho onacio ni ciakorwo cikiongerereka thogora wacio mweri uyu wa keri tauni-ini ciothe 4 tukiambiriria na tauni ya Naikuru bosho mutheba wa kawairimo ikonia ria kiro 90 riakorwo rikiendio ciringi 5,000 na ciringi 5,600 kuria mwena wa Thika rendio ciringi 5,200 mwena wa Mombasa rendio mbeca iria nyingi muno makiria ciringi 6,300 kuguo ku mucii wa Nairobi rendio gatagati ga ciringi 5,000 na ciringi 5,600 Gano onayo ni ambiriria mweri na thogora wa iguru kuri uhoro mwega kuri aria mendagia thoko ici tondu tukiambiriria na tauni ya Naikuru ikoni aria kiro 90 riakorwo rikiendio gatagati ga ciringi 5,000 na ciringi 5,400 kuri mwena wa Thika riendio ciringi 5,000 kuri mwena wa Mombasa riakorwo rikiendio ciringi 5,300 mbeca iria nyingi muno makiria na kuguo ku mucii wa Nairobi ciringi 5,000 na ciringi 5,200 Gitunguru onakio nikiambiriria wega no hari mwena wa gitunguru gitinakorwo gigicenjia na njĩra nene muno makĩria tondũ kũrĩa tauni ya Naikuru giakorwo gĩkĩendio ciringi 1,800 gakonia ka kiro 30 kũrĩa mwena wa Thika cikĩendio ciringi 2,100 mwena wa Mombasa mekwendagia na kaneti ga kiro 13 ciringi 850 na kuo gũkũ mũciĩ wa Nairobi gakonia ga kiro 80 gakorwo gakĩendio ciringi 1,800 Tukiuma he gitunguru turikiririe na nyanya na onacio ni ciakorwo cigika wega muthenya wa umuthi tukiambiriria na tauni ya Naikuru kireti kimwe kia nyanya giakorwo gikiendio gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 4,200 kuri mwena wa Thika kiendio ciringi 3,800 mwena wa Mombasa 3,500 na kuguo ku mucii wa Nairobi kiendio gatagati ga ciringi 4,000 ugu niguo thoko itu yakorwo ikihingura mweri uyu wa keri mweri uria ukoragwo wi mukuhi muno thiku 20 na inyanya tukiambiriria muthenya wa ira na ikakorwo igikirika o muthenya wa kiumia thogore itu yambiriria uguo kiumia giki thogora wa indo mwanya mwanya ugikorwo ukiambatira mwena wa Mombasa undu mwena kuria Thika ni ciakorwo cikiambatira na gikiro kiigana ona ugienda kwaraniria na endia aya aitu no ukorwo ukiaraniria nao gutukira namba cio cia thimu ni uraciona hau thiini wa screen yaku kuringana na tauni iria ugikorwo ugikigura nginyagia hau niho tugukinyia thogore ya onjoria reke ndikirio hanini tugicokereria ni Njata iharo-ini ngikumenyithie Arsenal marauga atia Consolata Institute of Professionals Thika ni thukuru wa mwanya no togoretie hari guthomithia kothi ta School of Hospitality and Tourism, ICT na Engineering, Cosmetology, Business na Development Studies, Accountant, twina short courses ta Accounting Packages, Web Design, Computer Programs na Graphic Designs na ingi nyingi. Ni turi na hostels na ni twethagira arutwo aitu attachment ona mawira gutigirira ari othe mathomeire gwitu ni merugamia. Arutwo a mbere 200 kwiyandikithia thukuru-ini uyu ni maraheo basisi ya guthoma counseling na psychology matekuriha kindu. Namba ya thimu ni 0722579158 kana 0734698825. Email yao ni consolation2010@yahoo.com. Consolata Institute of Professionals Thika, the best school ever of professional studies.
geria gwaka kana kuiga biashara handu hega hanoru na hahoreru Ruiru Star Multipurpose Limited nitugwiciretie wega tondu turi na migunda juja farm ya 40x80 iria irauma na thogora wa 2400 nginagia 2500 kundu gukurite muno na kuri hakuhi na JKUAT University kuri na mai thitima madhukuru ma thirikari na ma andu kiumbe ugiteri mugaceru ona farafara njega migunda itu yothe iri na title deed na nitugwitikiretie kuri haga kahora kahora nitugutwaraga kuona migunda ino o muthenya wa Tuesday na muthenya wa Friday thaigiri cia rucini nginya thainyanya hatari marehi ningi twina migunda ithanga ya 40x80 iria irauma na thogora wa 150,000 nginagia thogora wa ciringi 200,000 ni undu wa uhoro makiria tucerere Ruiru Town Wakulima House First Floor kana utuhurire thimu kuhitukira namba 0723271405 Ruiru Star Multipurpose Limited, your vision is your future. Muno na rĩu tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ njata iharo-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ njata iharo-inĩ ya mbere mweri ũyũ wa kerĩ ngũmenyithie ũrĩa maũndũ maragĩikarĩte rigi ya ngeretha metha yayo ndĩgũcenjagia na ihenya tondũ irabu nĩ cirakorirwo cikĩandĩkithia maumĩrĩra ngũrani ngũrani kĩrabu kĩa Arsenal kũrĩa kĩharo-inĩ gĩakwa mũciĩ Emery Stadium marakorirwo makĩhũra Aston Villa na mbaũ 5-0 na kwambatĩra nginyagia namba 5 na marakorwo makĩongerera point Southampton nao mwena ũngĩ nĩ marakorirwo makĩhũrwo ni Swansea na mbaũ 1 kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa St Mary Stadium Emirates Stadium muthenya waira Arsenal marashona rithiri Aston Villa na bao ithano gwa kibugo ciothe ikigirio ni athaki ngurani bao ya kuhigura iregiririo degeka ya kanana ni Oliver Giroud dvaik protiv Delfa i Vaimana отличная какая передача это Узил по-моему на Жиру и мяч в воротах Оливье Жиру Kifidi gia kere, Arsenal mara shokire na miaki Ozil dagekea mirogwetano na idadato alaigiria ya kere na ya gatato Theo Walcott alaigiria. Списал Гентона и Манчестер Сити, двух самых непропускающих команд. Ох, как исполнил Ozil. Как он, чертяга, исполнил шикарно. В центр играет Walcott, это Касорла. Walcott снова! 3-0, Theo Walcott! И он забивает, как и Озил. Боуша Санти Казола на Беллерин. И Рахигидия Бауягатано. А забивает все-таки. А забивает, хоть и пробил прямо в Гузена. Беллерин! 5-0. Koge Southampton maraigiririo ni Swansea na bao imwe wa kibugo kwa St Mary Stadium. Arsenal mena namba 5 na points 42 maigananirie na Southampton aria mena namba 4 njata iharo-ini mũmbi wa Chege. No kere ũhoro mwega gwĩ mashabiki a kĩrabu kĩa Arsenal. Arĩa marakorirwo magĩethana SportPesa nĩ andũ makĩrĩ na mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere Chelsea. No matongoretie thĩiniĩ wa ligi ĩno no nao marathiĩ na mbere na kuoya federa na ũũ nĩ thutha wa mũthenya wa Jumamothi kuma draw ya bao ĩmwe kwa bao ĩmwe na kĩrabu kĩa Manchester City. Manchester United nao marakorirwo makĩringa Leicester City na bao 3 kwa bao ĩmwe na ũhoro ũyũ no ngĩ makĩria wĩna mũmbi wa Chege. Chelsea no matongoretie methaini ino na points 53 thutha wao kuma diro yemwe kwemwe na Manchester City guku City mari na points 48. Вратарский, прострел, удар, гол! Это что-то наигранное было. Бьет Агуэро, гол! Сразу отыгрывается Манчестер Сити. Manchester United, Old Trafford nao mahorire Leicester na bao 3 kwemwe. Robin van Persie na Falcao nio mashagirie uhotani uyu. Stated Blind is trying to pick out van Persie who's onside. Give him a chance like that, he will bury it. He wanted more goals. He has got his wish. This is Angel Di Maria. Falcao to his right. Di Maria spots him in the save. United remain by the tone of points 43. Really with it, the flick.
Koge ligi ya La Liga, Barcelona mariona ba igere dhudha wakuhura Villarreal na ba wadha tukwa igere Neymar na Messi makeigiria. Quiere ser campeón. Luis Suárez encontró la pelota de Iniesta, lanzó al área, Messi no encontró el gol, pero al final sí lo hizo Rafinha. Real niyo matogoretie na points 51 na Jumamothi mahorire Real Sociedad na bawenya kwemwe. Jeta Sports mubiwashege. Viendo esa pelota para Benzema, Benzema para Bale, encara Bale el centro. Muy bien. Kio muno na no tugithite na mbere riu tume kuria mufira ine wa ngeretha tucoke guku gitarukia Africa ngumenyithie cia AFCON na nicirakorirwo cikiingira thiini wa semi finals timu ya bururi wa Equatorial Guinea aria maragitabania mbitika icio cia mwaka uyu na maraingirire semi finals nao ni thutha wa kuhota timu ya bururi wa Tunisia na bao igiri kwa bao imwe bao yake iri ikiingirio kuhitukira mukwanjo wa penalty na iria irakorirwo ikirehe ciuria nyingi muno makiria Ivory Coast nao na marakorirwo makieheria timu ya bururi wa Algeria thutha kumaliga na bao ithatu kwa bao imwe. Wilfred Bone wa timu ya Ivory Coast na mudhaki mweru wa Manchester City arakorirwo akiingiria bao igiri mbitika-ini ino. خليوني نصفق نقول بانه هدف رائع جدا من ويلفريد بوني في مرمى حارس na no tugithiete na mbere wega mwerori wa Njata TV tugitigana na ciĩgiĩ mũbira wa magũrũ rĩu tũrore finals cia Australian Open ũyũ nĩ mũthako wa tennis iria cirakorirwo cikĩhanĩka mũthia-inĩ wa kiumia kĩu na ciragĩkorwo cigĩthira Novak Djokovic ũrĩa nĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa thĩ mũthako-inĩ ũyũ wa tennis nĩ arakorirwo akĩhota ngerenwa ĩyo rita rĩake rĩa gatano Djokovic arakorirwo akĩhota namba ĩmwe kuma bũrũri wa Britain Adé Murray mũthaki ũyũ wa Britain Adé Murray rĩrĩ nĩ rita rĩake rĩaka na gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa semifinals na agakĩaga kũhota ona gũtuĩka nĩ akĩoete ngerenwa ciganona. Firstly, I'd like to congratulate Novak on his fifth Australian Open. Fantastic, incredible record, and thoroughly deserved, so well done. Na ngikuririkanie mwiroreri wa Njata TV mũthenya rũciũ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON gĩkombe gĩkĩ kĩa Africa cikĩingĩra thĩinĩ wa semifinals timu ya bũrũri wa Ivory Coast magakorwo magĩcemania na timu ya bũrũri wa DR Congo na mũthenya wa Jumamothi twagĩkorirwo tũgĩthiĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Carnival kũrĩa mambura ma Sportpesa Festival magĩkorirwo magĩtabanio mũthenya ũcio wothe kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũthana Sportpesa na we memba wa Sportpesa mũthenya warĩ mwega mũno makĩria nĩ twagĩkorirwo tũgĩcemania na aini athaki a mĩthako ngũrani ya mathekania aingĩ mũno na tũgĩgĩkorwo tũkĩgĩa na ihinda rĩega kwaranĩria nao na magĩgĩkorwo na wa gũkĩra mbeũ njĩthĩ angĩ magĩgĩtara mbeũ njĩthĩ angĩ magĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa Sportpesa Festival maya nĩ mamwe ma andũ arĩa twakorirwo tũgĩcemania nao mũthenya ũcio na amwe a arata erũ arĩa tũragĩkorirwo tũgĩthondeka Only thing that sees you are my little baby smile. Only thing that sees you can respect me love with you. You know we from getting all we right with you. Tell us that we can listen to what them say to you. Tell me make a choice what we regarding you. If you wish you may think about what we want to do. Come on, everyone can go pray like they don't even know. Hey, boy, yo, boy, yo, tu es de
Sportspesa, you can bet online at www.sportspesa.com or via SMS or USSD. United States of dollars. Yes. That's capital. Give me that. SMS game to 79079. Na ugo niguo muthenya wa Jumamothi wagikarite tukihinga mweri wa January tukinina ma stress adu niguo makimetaga tukinenera kuri mukawaini wa Carnival muthenya wari mwega muno makiria turugamirirwo ni Sportpesa no ukorwo ugithie na mbere na gutha giuthige kimifire ri rathie na mbere tariu semi finals cia gikombe kia AFCON no ukorwo ugithie na mbere na gutha gikorwo nduri uri andikithia mwagoyo wothe wa Sportpesa no ugithie na mbere andika kiugo game utume kuri 79079 ucoke urumirire mitaratara iyo yothe na ni ugukorwo ukiingira thiini wa kuratha maumirira ma mubira mubira wa umwe uria ukurathite ugakorwo wi mundu wina mbeca methe rurenda ini rwao www.sportpesa.com gatheti ini iria twiguragira o muthenya no ugikorwo ukimona na ugithome mangi maingi ngicokereria mwena uria ungi wa studio tugicoke kurikiriria mohoro ndenda turikiririe na ikenerie ciari kuo muthenya ucio aini angi makiremwo ni kwaria na gikuyu na angi nindakigeraniria nao at least magikihote gukiaria gikuyu kinini o niguo wakihanaga itanacokereria mwena uria ungi Tupenda Sports, Jetta TV, na Geshimo. Jetta Sports every Saturday. Usikae tu mtaani. Mimi na believe mseota alizaliwa kuna kitu anaweza fanya. Kama ni kuswim, kama ni football, kama ni kukimbia, anything. Hata kucheza darts, anything. Kuna sports mingi sana by the way. So uwezi niambia tu ulizaliwa tu. Where the only competitive thing unaweza fanya ni kukula. Haiwezi kuwa hiyo mazi. So najua kuna kitu unaweza fanya. So usikae tu hapo. Sports zinasaidia sana by the way. So kama vijana, look for something you can do, a good sport and go, involve yourself in. Alafu usonge. So sports mazi zinasaidia. Uwezi kaa tu mtaani. Yes, do something. Ni ndo authi na mbere utoranite hamwe na ithu tugugitiri ha mohoro maitu majeta tv to beto to medo bereria mokoro mugitu tumira ciige maine na kiria kiuria kiria tukorirwo tukimuria kigie ciana gukorwo cikihingirwo iria ciri na mawathe ni aciari thenie wa nyumba undu uria andu magithiete na mbere na kumenereria to medo bereria mwe dona ya milka ari kuria mwena wa Naikuru aragwa ati giko kiutikiega ona hanini na aciari ta cio mafati kuerwo ikinya ni thirikari na kemodo ke wi county ya Nyandarua arajire tagwo gathoni na arajira ni giko kina thoni muno kuna mbica ya mwana ucio ona ndoyo kana hihi ni agakorwo akirugama wega athireire maci ya kurutwo ndutu all the same arauga ni aracokeria ngatho gikundi kiria kiaindutiire guthiĩ guteithĩrĩria mwana ta ucio Kamau nake kuma Nyeri hari ndrona ndumiriri yake arakiuga ati uhoro ucio ti mwega muno makiria no aciari aya kiria makoragwo na kio muno niguo ya magikoragwo naguo mabatiĩ kwamba gũthomithio ati ciana icio cirĩ na mawathe onacio nĩ cibatiĩ gũkorwo cigĩikara ta andũ arĩa angĩ ndumiriri nĩ nyingĩ muno cingĩrĩte no ciothe tũngĩrora wega ciothe nĩ kũmenereria iramenereria na ti ũndũ mwega ona hanini ona korwo no niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngwĩciria ingĩtua gũtũma message yakwa ingĩkorwo ngĩmenereria ũhoro ta ũcio tondũ nĩ ũhoro wa ma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ
atari na mwana ahoyaga Ngai na rikorwo agia mwana no korwo ahana atia aiguage na mwana wake na ni ba no ugakiona aciaringi ona niguo ya makorogo mena guo ukaigua ati ndagia mwana wena wathe ringi ni kirumi ringi mwana o ni ta Ngai uhurite igifoko andu matietikagira ciana cio cio no tadu ugirora ri ugirora mbica ya mwana uyu wega korwo producer witu editor witu no atwikirire hanini clip iyo ugirora mbica wega mwana ucio ni arathi kiugo wa mbere ndangitwo kionje ni arathi na maguru mwana ucio ohorwo na mukwa ni arahota gukira akanjia guthiona thengia wa gukorwo atekirito guo that means mwana ucio ena thina tu echaraged mentally kana no mutwe wake wina thina tu na no akirutegi that is very true to do mwana uri atari korwo muciari ucio arahete mwana ucio nyumba ati tondu nikio jindari ndu ahotaga na wana na ciari mena ciana ta icio no ni manyitaga ciana icio na ni ma acceptaga ciana icio ni ndi na vida wa andu maigana ona aikaraga na mwana ucio ona hana atia uyu ndireciria thirikari ni irabatara kurutu gwika kaundu nima wiroreri wa Njata TV muthenya onja kana jumatatu ya mbere ya mweri uyu wa keri mweri uria ukoragwo wi mukuhi muno mwaka uyu wa 2015 mweri wa keri na ni thengi muno ni undu wa guthii na mbere twaranite hamwe na ithuĩ nginyagia muthenya wa rucio tugakorwo tugicemania o haha tuikie ta uguo tweka muthenya wa umuthi ikondera utuku mwega ritwa riakwa ni Gicimo Jose ritwa riakwa ni Windrose ngihoka mohoro maitu ni magukinyira na njira igwete urogia na utuku mwega ĩno nĩ Njata TV.